Athamia ya angũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 matanyihĩire 1,000 maugĩte ona thengia wa kwĩrĩrwo kũgũrĩrwo na gwatũrĩrwo mũgũnda ũcio wa mũhu ũrĩa ũrĩ mwena wa Olkalau Nyandarua kĩĩranĩro gĩkĩ gĩtirĩ gĩa ciara matunda. Thĩinĩ wa mũgũnda wa mũhu farm Ethari ngũĩ arĩa tuokire mwaka wa 2009 tarĩki 15 mweri wa Januari na kuma mũthenya ũcio nĩtũtũrĩte mũgũnda ũyũ na mathĩna maingĩ mũno. Makĩria twĩ ta atumia twĩna thĩna mũno wa ngurubu cia atumia, ona maĩ gũkũ twĩna mathĩna, ona kamwaki mũngĩgĩtuonera gũkũ kambĩrĩ no tũbatarĩtio nĩko. Nĩ ũndũ wa mũtaratara wa ũgai wa mũgũnda ũyũ gũkorwo ũtakinyanĩrĩte, marauga nĩ marorĩrwo nĩ tabarĩra cia bata cia ũkũria na ihoya rĩao nĩ mĩhang'o ĩno ĩhanyũkio nĩguo mambĩrĩrie tabarĩra cia ũrĩmi. Gũkũ nĩ tũrĩ thĩna wa ũgĩeterera mũgũnda gwatũrwo, ona ũcio no thĩna, na maĩ nĩ tũkoragwo thĩna tondũ tũgĩraga handũ hanene mũno na gũkũ kĩanda, na no tũhoe Ngai, Mwathani amũteithie inyuĩ mũroimagara. Mũgũnda ũyũ witũ watũrwo tuone gwa gũgĩikara wega. Na barabara no gwatũgĩthiĩ na njĩra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na maĩ gũkũ tũtirĩ. Matũranagia maĩ nĩ makwenja haha rũgongo rũrũ. Kana rũgongo rũrĩa rũngĩ no gũtirĩ kĩndũ ta maĩ macio. Ũguo tũnyuaga maĩ ma gathima. No tũnyuaga maĩ ma mĩberethi. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwamũkĩra ũteithio wa irio na mĩrengeti kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Brico Foundations. Tũgũkĩte nĩgetha tũhe akũrũ na aikari a gĩikaro gĩkĩ, tũmahe mĩrengeti na tũmahe mũtu nĩgetha mone kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ twakena mũno nĩwe, nĩ mũhecimia wa iganjo. Na njoke njuge gũkũ thĩinĩ ũrĩa twĩnaguo mũno nĩ wa barabara, na ũhoro wa mwaki, na ũhoro wa maĩ. Ethari ngũĩ aya makoretwo mahũrĩte kambĩ nyũmba-inĩ iria mathamĩire kuma mwaka wa 2007. Kĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Aningigĩ wa Nyamũ.